Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikaranĩra ithuĩ ndakwĩra tũgũkorwo na kana tũgũkwĩrĩte gũkorwo na Kenyua John Kenyua ũyũ nĩ seneta wa kũrĩa kũndũ gĩtagwo Laikipia. Tũkaria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri, ũrĩa bũrũri ũhana, ũrĩa maũndũ mahana na maikaire. Wekire gwĩka no gũikara haha na ũndũmĩre kĩũria, ĩkorwo na kĩũria namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 ona ũngĩthiĩ harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nĩgetha tũkĩaria maũndũ ma bũrũri rĩrĩa makĩhana na rĩrĩa rĩa bũrũri rĩhana atĩa. Senator John Kenyua wambaje? Namba vema nashukuru. Hata sisi tunashukuru tuko fresh. Tumefika vema tunashukuru. Riu ri ngenyenyerete ninyona mwina senator wako uria kundu witagwo Kirinyaga ni mwaragia Githweri ginya kuria bunge. Murango. Niko senator Murango ni kwenda mwendete Githweri. Ni nyendete kuria Githweri muno na nikingenagia na to ni ndikiendete ri na ningi tondu andu aingi akuria gwitu Laikipia ri ni magukorwo makigua niki ndirauga tondu nima Githweri ni lugha ya taifa na andu ni makuigua, andu aingi ni makuigua uria urauga, na twatungana on street ni manjira ni tukana muno kiaria Githweri ni tuiguaga ni ati urauga tukarumira wega. Ni mugenagia ni kwaria Githweri sanifu ti Githweri kiria kia mtaani, ni Githweri kiria kiega Githweri ni language njega muno, ndaiguaga ni kwaria nginya na watho ati ni kwendekithagio Githweri kiaragio mabũrũri maingĩ muno ma Afrika. Tondu Githweri ri ungirora tugeta andu ambere kwandika gutua standing orders kana na Githweri kanuni za kudumu cia kanuni za kudumu standing orders ito kanuni za kudumu cia county assembly ya Laikipia nio mari ambere kwandika na Githweri nigetha riu nginya national assembly na senate makirumira koguo ni gukoragwo na kiria kiugikera na Githweri kanuni cia kudumu standing orders nigetha gukamenyeka mitaratara uria bunge twaragwo na mbere igakorwo ciandikitwo na Githweri. Koguo na njira nguhiri koguo bunge no warie na Githweri na no warie na Githungu na Hansard yandikwo guo. Hansard kwandikwo uria urandika na Githweri tondu Githweri na Githungu ri ni ruga igiri cietikiritio thĩinĩ wa bũrũri witu wa Kenya no uhuthire kiria utangika ndungitukania tuge ndungiaria Githungu gatagatini warie Githweri watua ni kwaria Githweri warie Githweri kuma kiambiriria nginya mwisho. Haya ni twambiririe maundu maria makiri kuo bũrũri-inĩ. Wa mbere ni twiriga gutigwo ni Raila Odinga na ni kuigua yua itagwatia urio ngiuga atiriri thutha giku kia Raila Odinga. Undu wa mbere mundu ugwitwo Njoroge wa Githĩnji reke ngucokerie ngatho ni undu wa kunjita guku Inooro nigetha tucire maundu maria mari thiini wa bũrũri. Mbere ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyira ihinda riri toti hoti witu ni wendi wake tondu kuri andu aingi muno mangiendire gukorwo mari muoyo no matire ku. For example ndenda kuruta ndumiri ciakwa cia macakaya hari murata wakwa ututigite ugwitwo Kaboshua. Kaboshua ni arugamaga giti gia senator ni twashindanaga nake kuria Laikipia. Ngandego mumenya Kaboshua ni njiro nginya uko kumenyeka muno ni andu tondu ni mundu mwega, mundu utari na maundu maingi, mundu urendete uthii wa na mbere, mundu wirutĩire, koguo ni ahurukite na tukamuhurukia muthenya wa wetatu kuria kwao muciĩ kuria Thubiri. Ngenda kwira family na andu a Thubiri na andu a Laikipia pole sana ni undu wa gukorwo tutari no mwe witu no tukauga iyo noyo njira tondu ona tinya witu ni mwathani ukoragwo tuturitie muoyo. Na ni wajuria uhoro wa mundu gwitwo gutigwo ni former prime minister wa bũrũri witu wa Kenya gwitwo Raila Odinga. Raila ri ni nguririkana Kenya benjuge ni uhoro wa kĩeha muno tondu Raila akoretwo ari mũrũiri wa ihoto cia andu akarwira democracy ona democracy nene ethini wa bũrũri wa Kenya ri ni Raila akoretwo ari umwe wale makoretwo makirwira especially second liberation niguo na ungirora Hazard ya Senate ri ni twagirina muthenya umwe wa kugia na gucakaya gikugia mundu gwitwo Raila. Ni ndairie thini wa Senate na ngiuga Raila ri undu wa mbere ungirora mundu gwitwo Raila ri uhoro wa environment ni aruire muno tondu uhoro wa kundu gwitwo Mau ari muhari-ini wa mbere wa andu aria maugaga kindu gigwitwo forest iyo no nginya igitirwo ukamuona uguo. Undu wa mbere ukamuona Raila uhoro wa aheo wira ri ni mundu ukuruta wira akari kina tikuruta wira wa kuhunyirira ni wira kihinyio tondu ni wambiririo ono uhoro wa guthondeka ici bypass southern and northern bypass no ndirikana nginya ni ndari kana gukimomoro na makanegena muno niwe andu makanegena no niwe wari hindi yo minister. Koguo ukamuona wira aheo ni wira arutaga riria mekaga riria maruga macindanaga na kiama gia KANU
na mundu gwitwo His Excellency Mwai wa Kibaki Ngai aromuhurukia horo ria atwikire ni Raila uga tosha na akigia na accident. Raila niwe wari muharini wa mbere gwika siasa erutire muno agikira mundu gwitwo Mwai wa Kibaki. Ekira Mwai wa Kibaki siasa ri ona acoka oka Mount Kenya ri ni etwirwo ritwa njamba thini wa Mount Kenya. Au Mount Kenya ni damu igwire ari kundu gwitwo Rift Valley na agitwo ni andu a Kalenjin makimwita Arab Mibei. Koguo ni mundu okumuririkana ari na maundu maingi thini wa bururi wa Kenya na maritwa ya mwisho agitwo Baba na mundu ndirikana akimwita Baba ni mundu gwitwo Kajwang na Kajwang agithondeka wega na gitwa riru kinyita tondu ni waga Baba when you are away Baba when you are away dikiruma. Koguo ni mundu thini wa siasa cia Kenya ri ndungiciario ta kumugweta. Haya riu ona ni hau ngwendaga tuke now that he is gone ni kuratika ati ni gukona kirito political orphans aige muno ati namwe aige makuritie siasa ciao na njira ya gukorwo ni ndarumaga Raila kanda supportaga Raila. Thini wa siasa ungikorwo muti muraya hingo ciothe twagaga nyoni kumbirira thini wa muti ucio na muti ucio uri gutemwo ri ona muku ni ugaga tondu Raila no ukiugire thini wa siasa cia Kenya ni ta mugumo uri kwehera ni hacokaga ithare niguo we ni akoretwo athondekete andu ingi muno kiuteti tondu nake athondeka kiama giake ni kirakorwo kina usemi munene muno especially kuria Nyanza. Kuria Nyanza ri ni andu ingi noguo rauga nima andu ingi macuagira kagotine gake na ti uru tondu hingo ciothe ri mundu ari na usemi ugu munene ri andu mangimurumirira ri ni mahotaga ni maguteithikira oho tondu niwe wina usemi munene na kuo kungiri ari na usemi ucio munene ri kuri andu angi mara disagree na manifesto na agenda ciake. Koguo augu aramenwo augu arendo no gwa kumenwo tondu uri arendwo muno ri no gwa aramenwo muno tondu kwina mwena uri arahinyiriria ugakoraga andu ni mauko gukona miena yeri nima kuri aria maramuhuraga muno ona no mage kumuhura tondu ri gutiri kindu gutiri na agenda icio ararehe nyingi no ona rimwe go uguo ri ona akiri ari ona mathina arehaga bururi-ini wa Kenya na riri agakorwo ati andu mahuranite muno na thirikari ri kana some of the maundu maria mataretikania na muri Raila ndeka mwisho ri agatiga andu barabara kuria maguthiite agacoka mweno akanyitana na thirikari andu kaigwa ni mamba kugia na kurigwa atiriri ikai agutwara we mwene ri ni agutwira atiriri ni turathie Kanani na andu aria angi me mweno ri ari maroyete Misiri all of a sudden ri ukona ni anyitana andu aria marathie Misiri ukakirigwa atiri Kanani ino ri irathio atia hau ni hokona andu amwe ri hena andu marauga no getekanio nao makauga atiriri Raila nima arari na wega wake na uru wake ona ni uwi ati mundu igana kwa igana ri no Ngai no nake ri arari na maundu maingi ni ukuigwa akiuga turathie na guku ni utari andu mathondekete biu ni matindikite magatindika we agathiruka mwena uri ungi akagia na maundu. Haya tugikara hau hari Raila ni undu wa riri muthenya uri akuire ni kwahitukirio mawatho na magikirwo kirore ni president kuratuika ati na ni nditikite mukonde ati mawatho ma makitukio gwikirwo kirore ni president matiarehirwo senate niguo mawatho maya thini wa senate ni kuri Kenya begwire gucokia na thutha hanini. Yes. Thini wa thori ni kuri kindu nigetha tuge na discussion ri ni kuri kindu gitagwo standing ni kuri kindu gitagwo kiria order paper order paper ri irehagwo tukamenya order paper na irehagwo mbere nigetha andu mamithome mamenye maundu maria maguthi kwariririo nigetha iko kwina mswada urariririo ri wiharirie uhote ku discuss nimwe ri tari unyambiririe uhoro uyu wa kwendia kwa pipeline thini wa National Assembly ri thini wa order paper ri iria yarutitwo ria mbere ri undu cio ndwariho wikinya tha inyanya ri andu ungirora order paper ukamenya maundu maria makwaririo muthini maya ukona hihi ri hatiri undu uri urona uguthi contribute ukarehwo gatagati-ini
ukirehwo muthenya ugikirwo kindu thaa 8 order paper gukagĩa na new order paper ikarehwo niguo ni watho ni wĩtĩkĩrĩtie no kũgĩe na order paper njeru no ningĩ rĩ kũgĩa na order paper njeru rĩ ti gũkorwo ũkĩiya andũ maiyo atĩ mateharĩirie ũkarehe ũkera andũ anini magoka makahĩtũkia na nĩkĩo ũrona andũ nĩ marathire igoti-inĩ ona watho ũcio rĩ nĩ ũrũgamĩtio kwĩna matho 8 tũraria ũhoro ũrĩkũ ndĩrarĩ wa cyber crime ndwarĩ order paper inĩ ũkĩrehwo bunge no we thĩinĩ wa senate rĩ tũtio discuss rĩ thĩinĩ wa senate na ĩkono arehirwo rĩ thĩinĩ wa senate rĩ it must be in supplementary order paper tondũ many of the senators rĩ nĩ marauga matiau discuss thĩinĩ wa senate order paper ĩyo no nĩ ngwenda kũmenya tondũ rĩmwe nĩ I know I was out of the country rĩmwe I was out of the country ndĩrikana kana nĩrĩo wa discussirwo tondũ ndiakoretwo ngĩrora order paper but be as it may ona kana wa discuss kwa andũ discussirwo rĩ ti watho andũ a Kenya marawĩtĩkana nĩkĩo ũrũgamĩtio nĩ igoti tondũ ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ũngiuga ũndũ mũgarũ atĩ thirikari irore ũndũ ũrĩa ũratũma thĩinĩ wa social platform rĩ thirikari no pull down social platform ĩyo kũratika nĩ gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩthuthuragia kana ũndũ ũcio nĩ wa ma kana nĩ wa maheni angĩkorwo nĩ gũthondeka rĩ na thirikari nĩ gũthondeka rĩ na nĩ thirikari no yuge tondũ no ihinge station nĩ ũraririkana kwĩna rĩngĩ rahingĩte station atĩ tondũ nĩ mamemerekia maũndũ marĩa o mareciria ti mega na no nginya kũgĩe na ngĩigua nginya ametagwo guild what do you call them editors guild ngĩigua kĩrĩa owners of the media association othe makiuga nĩ gũtine kũrĩa kwagĩrĩirwo tondũ no nginya makuruhanio na maũndũ maya koguo watho ũyũ rĩ ona harĩa horu mũno mũndũ gwĩtwo Njoroge rĩ nĩ haha president rĩ watho ũyũ akiusaini rĩ na nĩma nĩ arauga nĩ acakayaga mũno mũndũ gwĩtwo Raila rĩ akiusaini rĩ kũringa ndarũmĩra no rĩa ugire rĩ nĩ amenyete Raila nĩ atũtigĩte na ngikofio nĩ atwini tũgũcoka tumuna acokire gũtũtangathia tũkũmuni thiku mũgwanja rĩ nawe nĩ amenyete mbere rĩ mũningi mbere ndangĩambire kũrũgamia mawatho maya gũtiga gũsaini tondũ kũringana na ũrĩa arauga rĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Oburu thinacara na nuthu agĩthi wĩra thinacara na nuthu gũsaini rĩ tondũ nĩ ndona ũgĩsainwo rĩ gwasaina gũtha 3 koguo nĩyo hau noho hangĩthumbũra mũno timing kana tweherie timing kana kwaga ũhoro wa timing kana ona gũcakaya kwa Raila Odinga rĩ watho ũcio nĩ ũrorete nĩ ndorete nĩ hamwe na challenge naguo no ha challenge harĩa ndĩreta no cyber nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ no pull down social platform atĩ we nĩwe judge we nĩwe prosecutor na jury we nĩ warauga maũndũ maya mothe no nginya gũthondekwo wega kũrorwo atĩrĩrĩ kana nĩ ũrauga tondũ nĩ ndĩrathikĩrĩria andũ makiuga ihi atĩ andũ nĩ maratũma indo social media atĩ anga andũ menjaga anga andũ nĩ mareka kũrĩa kwa maũndũ macio mothe ona gũtirĩ na thĩna no to mũthĩ kuga atĩrĩrĩ na no gĩthĩnji nĩ mũndũ gwĩtwo Njoroge wa gĩthĩnji nĩ mũno gũkorwo na rũhiũ rĩ mũgĩkũyũ angĩoneka agĩcera na rũhiũ gũkũ barabara rĩ nĩ baba njũru no mũmathai angĩcera na ruo rĩ nĩ culture yao wo ngĩcera na ruo no tuke atĩ nĩ ũrenda gũtema mũndũ kĩrĩa tangĩtema mũndũ bata mũnene nĩ atĩrĩrĩ watho ũyũ rĩ kĩrĩa tũraregana naguo rĩ nĩ atĩ thirikari nĩ ĩrĩtuaga atĩ mũndũ ũyũ atĩ maũndũ maya rĩ nĩ against na watho na tũrauga ũguo nĩkĩ tondũ nĩ tuonete ũrĩa andũ maranyitwo makoretwo makĩnyitwo mĩgwate magatuĩka nĩ mahĩtirie mũndũ agacoka akarekererio koguo kũngĩrekererio watho hĩtũkio na ihenya ũũ atĩ andũ a Kenya matarĩ involved reke andũ a Kenya morio maoni mao tondũ nĩ ku public participation yekĩrwo nĩgetha andũ marute maoni mao mauge tondũ democracy ĩno rĩ nĩ andũ othe mathikĩrĩrio mũndũ auge ũrĩa arona kwagĩrĩire na arute maoni make andũ arĩa mararegana naguo ũraiga maraiga atĩrĩrĩ atĩ watho wahĩtũkĩtio 2018 kĩrĩa rekire ndũ gĩkũrekirwo amendments nĩgetha ũtwarane nginya na ũhoro ũcio wa gũkũra kwa thĩna ũrĩa gwĩkũrĩa kwa cyber kana wĩkũrĩa kwa online kĩu tikio gĩtũmi tondũ ona ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ andũ marenda tondũ thirikari ĩno ĩkuo rĩ nĩ ĩgĩte na guoya mũno makĩria nĩ ũndũ wa social media tondũ ũndũ ũgĩkwo
wauga ni ona undu wa mbere ona watho uyu ri guo mwene ri uria hitukirio ri tiga ni social media magititire makiuga ri gutingiamenyekire tondu kwendagwo tondu Raila ni ahuruka andu makugia na kihuhukanio kiu tondu Raila ni akua ri uhoro ndu kumenyeka no tondu wa social media uria ikoragwo iri very active ri gutiri kaundu kangithie gatari gathuthurie andu a Kenya othe makamenyithio na makamenya koguo kiria thirikari ireka ri na watho uyu ri hari thirikari uria thirikari ireka no kwenda kugiria andu mahote kwaria na githungu ni kuya kumagag kugiria andu marie maundu maria marona magirire tondu ona gutire handu watho rauga ati no nginya njuke ngugane gutire handu watho rauga ati njuge mundu gwitwo Njoroge wa Githinji na thuti njega wina tai njega hatire handu watho rauga ona no unjire atiriri kinyua we thuti yaku ti njega ona ti njega provided you are not dureka atiriri gutire watho unite na gutire watho unjite njuge uria wi mwega haria thirikari irahitia ri twageire kuga ni irahitia na tukauga uguo wega na ndikoneka ni mahitia kuga na tondu kiria kiuri na ona watho ureka ri ni andu matikarie ugiuga ugiandika mitandao ni thirikari ni njega muno ri ni ikite ri ona ugiuga ni thondekete bara handu tathondekete ri macio ti mahitia no ni maheni macio ni maheni imagine mamwe ni maheni no matironeka me mahitia ikorwo maheni maure mara support thirikari I get what you say mwanake wikuo urathiuruka bururi uyu wa Kenya agithia akiugaga ati etagwo Morara ri urathiurukaga ri nendekire ni arauga uru muno tondu athia akauga mbeca iria ihuthiritwo na haha ti heke no thirikari yo nyene yathia yauga ni twikite maria guku Nairobi ri ni wega muno na gutiri undu mwike koguo watho uyu munene ri urenda fata munene wa guo ri kurigana na thirikari ri no wa kugiririria andu mutige nywe kumahe uhoro social media etige kuhe andu uhoro nigetha matikamenye tondu mugiko kiuga mugi ni mutare watho ngi wahitukire ni watho wegi horo wa kwendia kambuni cia thirikari nicio parastatals ni imwe yayo ni Kenya Pipeline no njire kuigwa woni waku niguo ngukwiraga atiriri kambuni ri kwendio ri no ciendio no nginya andu a Kenya ma involve tondu kambuni ti ya mundu kiumbe niguo na thirikari ri ndingithondeka ati tondu niyo thirikari Kenyans matire na stake in it mena stake in it na niyo kwambia gukwira atiriri uhoro wa Kenya Pipeline riria andu a Kenya aige na bunge majority of members of maugire matirona fata wa Kenya Pipeline endio tondu ona niyo kambuni iria njega muno thini wa bururi uyu witu in terms ya guthondeka mbeca no tondu irenda kwendio na ihenya ri ukiona ni honde gukwira uhoro wa order paper maundu maria matwikite makwerio order paper ri uhoro wa kuhitukia kiria kiu ri wa kuhitukia Kenya Pipeline kwendio ri yari thini wa second reading yendagwo nigethe thii third reading ikirio kura riu andu aingiri makiywo maiyo ikaya gwikirwo thini wa order paper igikirwo ndagika ta 30 before ithie debate ikidebate na muswada ucio kihitukio igitwikania katia njoke thutha hanini nigetha muswada urehwo bunge-ini ya bururi ri kana nigetha muswada ukenio kwariririo bunge-ini kana ni first reading tukera kana introduction iri yagire kuheo mwita abunge kana senators ri mwagire kuheo kaida kaigana atia ga deliberate wakamira nginya muingirite kwaririria mwagire kuheo time igana atia kwa allocate time igana atia gwika atiriri we to debate ga nginya dukorwo na allocation of time yani ni atiriri before nigetha mumenye ati ni mukwaririria ri what should be taru nona rucio ri rucio ni njwe ngakorwo nao nona inyumo wagire kumenya muswada wa urareho mwariririe ri nigetha ukiharirie mugwika atiriri wagirire tondu ni kuri procedure uthia kindu gitagwo SBC Senate Business Committee hena niyo mathia makauga atiriri committee ya ikarathi igathi kauga atiriri maundu maria makoreririo muthiri ni maya no ikorwo thini wa order paper age gukinyirirwo ni ukoragwo maundu maingi marari marabangitwo no matinagia time tondu ni maundu mangire mokire andu maririria tuge agiko ni kuri mswada ungiuka ukorwo tani na interest muno wariririo hanini
uthie urikio mathio ciongi ungiukorwo na interest ugia na interest wariririo muno nginya utuike ni uguthie muthenya uyu ungi koguo ndugota kuga wega ati ni ukariririo ukoragwo no uikare order paper ini even for a month haya na ndukio gya kwari ni riri hawajira ha yokire ndagika 30 just before mwamenyira ati ni gukwaririo muswada ucio 30 minutes not in Senate in National Assembly in National Assembly jugatiriri thini wa standing thini wa kiriari order paper ndwari ho order paper area original supplementary order paper ni ho wekirirwo this supplementary order paper members meranaga muswada weho matamenyete so by the time they were rushing others were magiuga ni gukinya bunge ni warikitie guthira na waikirio kura because I can tell you members igito daragia na ota mundu gwitwo uria mundu gwitwo Muriu I talk to the Muriu ni daragia na mundu gwitwo Stephen Mule abugation ni majiraga by the time akinyaga bunge muswada ni warikite kai no under normal circumstance kana ideal situation yagire ko hanati ideal situation yagire ko atiriri order paper ikorwo iho nigetho menye atiriri order paper todo that's a very important issue ohoro wa kwendia agiko ndu ina ni motive ri uramire hethini ya some prepared no kamihanyukia niki ni twarwo wega kahora ota miswada eno egi muswada wetererwo wikiro thini wa order paper we adu moke mau discuss na ke mundu gwitwo speaker atige utika biased atige kuria to ni kuri andu aramenyo ni akubinga uri yake ati akando tondu ni prerogative ya speaker gwita mundu uria arenda arie agimenya ni urabinga ri ndu ni urarora haha ni wina dashboard ni aroraga maritwo kuringana andu ria makiite na no athure ageta mundu wa mwena wa majority side minority side koguo ri no age gugwita ukire kiroko ukire tuge no igira kiroko wage kwaria na hena andu angirona makere maita meri matatu tareke turore tondu we mubunge wa Senate ona we mubunge wa Senate na bunge cire ya Senate na ya bunge ya bururi ni murahurwo muno ni a Kenya aria marauga atiriri you are in bed with the executive na gutire hende muri mwahitukia undu urateithia Wanjiku maundu maria muteithagia muhitukagia kaingi makoma magiteithia thirikari no komena mena kihoto kuga uguo tondu nima majority ya kiriari na bara muhitukitie maundu maria urona ri reke tuthita kindu ta finance bill andu Kenya ni maregete na makauga matirende hitukio na makiraga na uru muno makiria ginya makiguika makiuga na makiraga fiu no thini wa bungere ikihitukio ona andu maregete makiuga matirenda finance bill ino marikia kurega ri yahathi president ri akiuga ni amiraga icokio thini wake wa bunge ni ndonire bunge makihura ruhi na no makuhitukitie ati ni arega koguo ni kuonania atiriri nima kindu gigwitwo bunge ri ni rakoaswo ni kindu gigwitwo executive which is tiondo mwega no kaigwa ginya andu aingi ni makoretwo na maundu macio ni makoretwo makiuga Kenya bejori ginya kuhagurwo kwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ri it was just caution haya kiuria kuhagurwo ni new Senate mwa kwa yambiririe bunge gicoka yokagwo Senate Senate ri ona yake tukirie hagurwo ni gutirauga no wathikiriria ri na ni wacokirie kuigua guko andu makiuga ri na ni guo ri andu ni thiru coercion makiheagwo bia nigetha mahitukie mswada ucio koguo ri ukona ati maundu maingi marekwo ri rimwe ni through coercion through na president ndiraigire ginya akiuga haha akiuga imwe ni atiriri ati abunge ni maheagwo besha ni ndiraigire akiuga na akiuga akihena ginya besha iria ugire ciaheanitwo na tondu mswada ucio wahitukagio hindi yo ni mswada wa thirikari ri ni kuona no ginya thirikari ni yaheanite besha koguo it means hena coercion besha iheanagwo kana coercion ikoragwo iho andu mahitukie kuringana nawe tareke tondu inyuni mukoragwo ku bunge muri andu 67 kuria Senate na kuria kungine 349 is it
349 na nywe 67 ndio wa adia ago kinominate 20 na 47 ya guthurwo ni kuri wirano gatagati ka upper house na lower house yani tuge tiriri abuge a National Assembly na abuge a Senate ni kuri ka wirano tondu kiria gito National Assembly ni muga ni mahitukia mswada wigi besha ati money bill mauga ni marahitukia money bill koguo ni munaga tario very powerful na ni iguaga we ona makiuga atiriri ati Senate ndiagirire gwita ministers ni igua ndikana ni igua makiuga ati Senate matiagirire gwita ministers tondu magirire ko magita governors no ni ndu matakorwo mathomete katiba wega to katiba ya Kenya rauga atiriri ungithoma article 125 inya Senate no ihote gusamon anybody in this republic for the purpose ya kure evidence anybody does not exclude mundu gwitwo ki minister koguo gutiri mundu tagire gwita ku hena ni hakorwo wirano ucio na omaka gwitikira ati Senate ina mahinya mayo marefu kirora county nayo national na at the same time we oversight the national government tondu besha twarikia marikia kuya besha ni macokaga ukona ni marenda ginya kunyihia beshirira thini wa county koguo ni hakoragwo wirano ucio na how can it be sorted constitutionally no ndikumira mitaratara wa watho tondu watho ni very clear o mundu amenye na hena watho turenda kurehe atiriri ona ithui thini wa Senate tukoragwo na say thini wa budget making process tondu thini wa kona na hinya thini wa ku make budget then it means when a power ni ukumenya atiriri haha you can allocate this amount of money you can allocate ni National Assembly muga ni anene to ni mara allocate besha iria thithi wa ministry tondu rimwe ni murehagirwo cira kuma ringi kwa governor kuria Kianda mureherwo Senate mukona mahithia ma mekikite kuria parliament kiwatho ni kuri rimwe ukona tariu ukona ni kuri mawatho makorwo magutikite atiriri the way to impeach mundu gwitwo governor impeach governor ri hena mitaratara iho mitheru na itari na undu influence on the national government and ni parliament no ni nyona rimwe abunge ati tondu mundu ni mutongoria wa bunge National Assembly ni arenda guka gwikara garden atirira kurehetwo ni atikiritio garari ni etikiritio aka wikara garari to ni mubunge wa kiria kiwa tekira andu pressure nigetha ati senators ma decide in a certain way which is not possible unangikara hau na arare hau ndagicenjia uria senators kuringana na watho uria mararora watho na kuringana na shiro uria rehirwo thitango iria cieho kuringana na watho hamwe na kihoto kiria kiho ri ndungicenjio no gikara hau to ni nyona rimwe abunge amwe especially ko mundu ni munene kuri abunge akagikara hau atikigeria gucenjia no gutingicenjia tondu akenya ni mararigwo atiriri megutira Senate kana megutira no guthondekwo ithe watho wathondekwo kuria National Assembly ri utanatwaro we president for ageke assenting ri ndwagirio kukera kurinyo na memo buferegenye no ginya kugia na kindu gitagwo concurrence nigetha tuiguithanirie ithui na niguo kuka mawatho mamwe akahitukio rike turoria atiriri watho wa cyber crime ri tukira raketukirio bunge-ini agikondo hitukio ni tukugwithio igoti-ini ni kweheria na kiria kindu Supreme Court ni augire no ginya mawatho mothe no ginya kugia na concurrence no ginya kwena kukana tiga uhoro wa money bill ko ni uhoro wa money bill ni gutafatire guka thini wa national thini wa Senate no oyo wa saibari oyo ti money bill no ginya kugena concurrence na mawatho ni gudikana mawatho 10 mawatho 22 mahitukitio National Assembly makanyukio ni henya magitwarwo hari president magisainwo na matiagadirio thini wa Senate Supreme Court yaugire there must be concurrence no ginya mawatho maya either okuma Senate no ginya othi National Assembly maigua nega mauma National Assembly no ginya ku communicate ni speaker wa National Assembly a communicate Senate auge watho ni mauhitukitie na make na ithu tungirora watho ucio ri twari turenda kuika mogaruruku ri twika mogaruruku ri tukaucokia thini wa National Assembly magri na guori utwaro thini wa kundu gugwitwo president nigetha usaini koguo ri na njira nguhiri matho mamwe manana mahitukirio ri kuma matahitukirio ni matana concurrence ya Senate ri macio tukuma mafatire ma strike out ni igoti una gutari gwiciria thank you muno thini wa studio tena mundu gwitwo John Kenywa ni senator wa kundu gugwitwo Laikipia turaria maundu megi uhoro wa buri na ngwihoko na emwe rore no urathi na mbere na guthoma na maundu maingi na ngwiraga haha tukaga kugeria guthomithania na tukageria kurehera atongoria
nigetha tukoria ciria icio ndito na imwe technical taru kiuga ya kwirwa ati ni kwagire uko na concurrence iko watho no wetukio thini wa bunge ya bururi senator mangi ya kuhitukia ona twario president ya usaine mundu athi igoti-ini atware cira ucio toguo gutwaritwo cira igoti wiri gihoro wa cyber crime no teanirio ni igoti ndu wa gukorwo ndurumirire mutaratara wa kiwatho SMS 224 turacokereria thakaire gatari shot twina senator wa kunduita wa Laikipia John Kenyua. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũciũ rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 230. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ukariha na mieri 6 tu. Namba ne 0768999333. Na hani nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamaki 6th floor. Zuri Land Limited, Empowering Kenyans. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Karen, rekia wero tuthie. Mutumia wa Joma nĩ oragire mũirĩtu ũcio. Kuyurite hitho. Ha wina muragani. Nĩ mũragire ĩcio mandala. Jerry. Ukunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magicaria uthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na omwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atwenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Kamethi kama ugakoragwo ati andu aria mugaga ni ngwĩita ndeitaga reke ngwĩre ucio ugaga ni ngwĩita ni kindu kimwe ringi gikoragwo gitigarite haria gikaiguithaniria mundu ucio no guthia gathie thie no ni nene muno population ya Kenya ni andu igana na mundu umwe niwe watuma ukeyurage onawe huthira hakiri ona mathina marĩkũ moka kwĩyũraga tikuo solution mũgũtiga andũ anyu makĩrĩra mental toughness kaeni kama zebra. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ tũrĩ na senator wa kũndũ gwĩtwo Laikipia etagwo John Kenyua. Tũraria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri na kũmenya maũndũ mamwe matakoragwo rĩngĩ me mohoro-inĩ maũndũ mamwe matakinyagĩra rĩngĩ ona nyũmba cia mohoro kana ona makinyĩra rĩngĩ tũkamaignore na magacoka gũkorwo na repercussions nene. Ta rĩu he kĩgwa gweta mũno gĩa bata mũno na ũhoro ũcio wa ũira ũcio wa gatagatĩ ka Senate na bunge rĩ kĩwatho nĩ andũ marũmĩrĩre watho no goodwill ĩkuma kũ
kwe ma speaker kana kwe abunge wenyewe na yue kana nyo senators? No muno ni speakers speakers mambiririe na marikia kwambiriria ri to tari ithu twashiragia atiriri wira no uthire tondu mundu gwitwo Moses Wetangula ri ari senator I thought he could navigate rahotire ku navigate wega maundu maya no still ukona wira no cio ri okuo koguo no tondu watho ni very clear ngirumirirwo ri ungirumirwo gwiciria wira no cio no uthire na ndungiona thina uyu ungiko wiku. Haya bana senator wira wanyu wa senate umwe ni wa kurora uria county iria mumite riu mumite county ya Laikipia gutuikaga senator aingirira undu wa Laikipia gutuika ndigite gia Laikipia retha mukahotatia gutigithukanio na gukorwo tondu na maseneta nitunite mumite from senate to gubernatorial ugakora ni mwatuika ma governors mukahotatia kweherania kathina kau ka atiriri wone ko kiuria maundu ma rigi county iria umite tigiti uracaria gwiciria kuria ciuria ni mundu tondu cio niguo wira wa senator oversight oversight ya senator ikoragwo muno secondary primary ikagwo ni MCA na nikio onaga angiko ni kindu ta impeachment MCA de gedignitary senator gedignitaga hari MCA tonio mutaratara wa mbere besha senator cioma tweka kindu gitagwo division of revenue twaga besha ri twaga yari ndetere besha rira thi Laikipia ndicitware Laikipia ciathi kure Laikipia ri MCA ri no thondekaga budget ka budget na ke mundu gwitwo governor abiririe kurora wa kuruta wira uria budget iririrwo yike tondu no ina minister wa barabara minister wa githomo na giko niguo ri ona tene ri ndungiakiugire mubunge niki kiratuma eke oversight tondu mubunge ri no eka oversight ya national government na bunge no macoka gutuika president does it mean areka oversight nigetha atuika president ati nikiaroria president ciuria so ciuria cifatire kurio nigetha tondu ucio niguo wira waku senator orie ciuria tondu no rehete besha thini wa county tari ungoria atiriri Laikipia ri barabara ti njega wathie matura-ini ri gutiri barabara ona urona cie njega ona gutaurite ri barabara nyingi urakora barati njega na to cia county ete cia Laikipia icio cia Maramu ona cia national government ti njega ni njuru muno tari ungithie barabara ya kuma kundu gwitwo na Rumoro ugere handu hakwitwo Kihato woma Kihato ri uthie Mare woma Mare uthie Ramuria woma Ramuria ri uthie Ngorotheru wikuruke uthie kwa ndeciria kuma ruwa tuka haria Mare ri wikuruka nigetha uri wega baraka Ramuria ri harutire harika niki hau borithi marugamaga hara parisho ni njuru muno ni harikite no riu ri ni marima anake nio marita tiri faria uthie all the way ginya wakinya Ngorotheru wambate uguo uthie kundu gwitwo uthie Karigo-ini umere na irutia faria no wathie ku guothe ri ni anake maraita tiri ume hau uthire Karandi Karandi ri uthie Ndare rie Kinamba uthie ona ndakura Karandi no ya kiria ya Laikipia wauma hau Karandi uthie handu hau gwitwo Konambaya Konambaya ri umere Makutano faria ri ni anake maraita tiri ukoria atiriri na turero kwina mbeca nyingi muno ati ne ginya ni kure kwa empowerment ri anake magita tiri ri tukigera hau ri marakurugama magwitia mbeca umagurire cai ukoria atiriri farari kamwire hani uguo ri iraga na ni kwina thirikari kwanza kwina honge kwina Kenha kwina kura mafate gukoma kirora fara yo na kwina bire gago sito fuel levy ni tirathondeka anake ni marita tiri kuma hau ri uke iyo okugaga ume handu hagwitwo ohaha Mutanga uthaka Rume junction uthie Mutanga uthie Kabage umire Othubiri onayo ri no tiri rathie gitago riu ukoria atiriri na ona hau ni harathumbura muno makiria ati mbeca ni turariha gacoka ngaigua atiriri ni kuratangathwo ati kwina bara ingi njeru ri gwakwo na iria nguru ri tutira maintain na ti nguru muno ni ti nguru ici ratigire ciakwo ni Uhuru koguo ri ti bara nguru ingi maintain ri ndigathuka muno makiria no yarekererio uguo ri ona ici njeru ndiraigua tukirirwo ri ai ngagia na nganja tondu wa riri angiko ici nguru itira maintain ri ici njeru ri nicio iguthondekwo ngacoka ngaigua kwina mbeca irenda ingi ikombo mbeca ikombo cia guthondeka barabara infrastructure mbeca ici cia kombo ri cia guthondeka barabara ino ratukire president ria guthondeka kindu kitwa infrastructure fund ya ukomba mbeca cia bara ndrona ugwati tondu wa riri tondu ndari na minister
agitwira hena mbeca makombire 176 billion na makomba mbeca icio nigetha riri ati contractors tondu bara ni rugamite ri contractors mariho macoke bara na matirariho mbeca ciothe angiko arari turena thiri wa contractor wa milioni 300 ri angiko turena contractor wa milioni 400 ri tukamuriha 200 tukamwira acoke bara na tondu turamuriha milioni 200 ri ena thiri tondu bara icio nake ri araka akombete runi na nikirona andu aingi ma contractor aingi ri githijiri either ni national kana national kana county ri aigua akora ni gukwe marakua ni undu wa kugia na shukari na kugia heart attack ni undu wa kwaga mbeca tondu pending bills cia itirariho riu tayo raigua mbeca cia kombe 176 ri ariho bilioni aiko na milioni 300 ri ariho milioni wena thiri wake wa milioni 300 umurihe milioni 200 na ni oigua tondu kindu wa muhege yake iyo na ndakinyete faida yake agacokia mbeca cia gatora agakomba akariha runi to runi na ruo interest yongererekete ona ni kirite koguo ri ndacoka barabara na mbeca ni huthikire koguo thirikari ri ni fatiri kugira mutaratara mwega matige kuga ni maraka bara nyingi kwiranira indo nyingi ikera ni ikera no nenda yure ni mathiko kurari kwa muthuri na muthuri cio rohuru kohoro ugwitwo kirosho kirosho ni kuria gwaku kundu gwitwo riri matanya kuna matanya thome thome ndaiguire nginya gukirwa atiriri ati ni president akirwo onake ni eranire muno ahingi ciraniro iciara areranira niguo na gukirwa ati ona ciraniro ici ri ni ciraniro tini njaga ngatia no ti njaga iranira kindu ngihota na tondu nirona budget na budget ndui mundu gwitwo Njoroge wa Githiji wanjira atiri hatukiaria rucio ni uwi no goka no ndungitwira atiri rucio ni matha maria winamo ni wikinywa guka ri umuthi ni ndugita niguo riu ati nigetha ukenia andu ni wetire kinywa ni wetire Kamau ni wetire Ndirangu ni ati nigetha othe men makene ni metire ehi tondu ni wi mathari ni twi budget ya Kenya ni twi budget ya mbeca cia bururi uyu ni twi mbeca ni cigana cia barabara ni twi ni mbeca cigana cia kiria ni twi cia ugima wa mwiri ni twi cia githomo ni kiorona maundu mothe matirekika ukaigwa shandu ni maranegena ukaigwa githomo arimu ni magomire marekchara othe me mucii ukaigwa fara cina thina ni kioro idira kwirire kiro tiri ni anake wathi kwaragia ukaigwa ati anake riu ni maretirwo kina hena kindu kiretwo nyota riu neti makuheo mbeca na thini wa wodi ri wodi unginekera mundu umwe mbeca ri nikiweka mundu umwe hari wodi uthie wodi imwe ta igwa miti ina andu 142 ala maikagia kura andu maikagia kura ni 42000 people ni maikagia kura no anengera mundu umwe ciringi ngiri 70 kanona ni andu 5 wanengera nikiweka kile tufatie uko tugikari ni tugie na mbeca ici ciothe tureka empowerment na mundu ma tureka ri tigana ndeto icio ni tuthondeke kiganda kimwe kuria Laikipia kia Njũa tondu Laikipia yoikaine na Njũa tukamenyekaga performance ya Laikipia ri ni Njũa tugathondeka Njũa tugathi kundu gwitagwo Githumo kuko ikini na cotton ugathondekwo textile factory ugathi Mombasa kunajulikana kwa korosho guthondekwo kiganda kiu gia korosho guthi kundu gwitwo ko ni northeastern ni moikaine muno na kindu gwitwo kwina mburi ku kwina ngamira na kugira na kia nyama kana kia MC etwarwo ku tungika maundu ta macio ri no tukwo tugiteithia bururi no tikwiranda maundu tukiranda maundu maingi umuthi ona ingirana ungirana maundu 50 uhingie meri ukwoneka totekite undu tondu werana maundu maingi muno tucoke haria thutha he hindi kwatwikite hindi kwari na debate ya senators ni manda kuheagwo kigina aje kuigwa woni waku wari atia undu wa mbere hatiri fata wa kuheo kigina ni giaki kigina na ni umwe wale njugaga tutiage guko tukiheo kigina wira wa Senate ni oversight kigida giki gioka kia Laikipia ri ndwirire kigina kiria kiroka Laikipia ni githuro Laikipia ri twaheagwo ni giceretwo ni jiji na gero muhuru kihoro bilioni 2.8 ni tuongeire mbeca iri Laikipia thaici turaria nawe turaheo bilioni 3.7 ni turongereire in fact through discussion train ya mwisho turongeire milioni 700 so dati de kabeca ithi Laikipia ri ndigakorwo ndejahe kiumbirire ati dina fund yakwa governor yake ndingimwa oversight atia
You're very right. Let us oversight tutari na fund itu ukorwo iharia nigetha kumenyeke atiriri governor ni araruta wira nyina ni ku oversight goka oversight gamwira kina gitire kika tariu gamwira governor wathi thibitari citu ri kwina thina dawa gutiri farafara ri citu ri governor ti njega governor pending bills cia dola ikipia ri matirari ho ando ingimena mathina ni gukua marakua tondu ni kwata kumuria ciuria utari na kigina tondu kigina gya kuyo kuria ciuria no. Yes, that's the question. Haya abuge tondu marikia kiria gitagwo NGCDF na hawa atia mekaga atiriri mugaga tetikiao atianga one patroni aga one ki. Do you believe it? I don't believe it tondu agiko tigia kuri niki kia gutika kiandika wori to yaku hau niki alafu gia tigeti gwikirwo mbeca ri unegenaga niki ni kwenda gikirwo no niki ga tondu ungirora ri maundu maria impact yakio ri ni nyonaga maundu maria kirekwo na ndie na thina nakio haria ngora na thina nakio ri na no nyende kwira andu a Kenya nigetha ma understand ri ingiuga atiriri haria ndina thina nakio na tokia NCDF ni nginya giki kia women na nginya giki kia na governor na nginya national government na ministry ha kuga atiriri ni muraheana basari governor akawa ni raheana basari mubunge akawa ni raheana basari MC akawa ni raheana basari ministry akawa ni raheana basari ona president akawa ni raheana basari besi cio thira tuikanira heano ri ni hakwa ri ingiuga cioyo ciothe tondu ni tuwi besi rirendekana thini wa githomo besi ciũnganio ciothe ri ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kimwe ciĩkĩrwo gĩkabu-inĩ kimwe ri ciana citu ciothe cia bũrũri wa Kenya ri ithome tuhu gutahakugia andu maretwo cukuru makarwo raini ati magithomagirwo basari na guti kindu kiuru mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji ta kworwo raini kuonania uria wina thina utiri mundu endete kuonwo thina wake na nikio Njoroge wa Githĩnji ono githi harambiri ugithi harambiri mundu aruta 10,000 ri 100 rimwe 20,000 ri 5,000 ri ucio ni agwetagwo ati Githĩnji ni atunengera 10,000 Kamau Andirangu ni atunengera no mundu aruta ciringi 10 ri ciringi 20 ri ayaga agaikia gikabu-ini agugatuika okay MC wana ni aruta mbeca nyingi tondu ndarenda kumenyekana utu tubesha tunini nikio turuga atiriri handu hakwaraga andu a Kenya raini kwaraga raini ati ni bastard uramaheri gukiragwo uthie gwa cifu uthie kwangania nigetha umenyeke uthie ukionanagia thina waku ri that how niho ndirauga mbeca icio ibataire ciothe cioywo andu mathome tuhu kiuria mutigeke uguo na kurehe muswada bunge tondu muswada ni urehetwo na ni turau support muno ni urehetwo ni mundu ugwitwo Karungo wa Thang'wa mubunge senator wa kuria Kiambu yeko niguo gwitu ku kwanyu nigetha uhoro uyu turumirire gutikagie mbeca gikio gikabu kimwe nicio thirikari ni arutwo aria twi nao ni makio capitation ithe matiana capitation kuringana na arutwo aria mwe nao ithe mutio ni ari muigana mwandikite ithe mutio ni cukuru cigana ciekuo agiko ciana ni register gwikingira cukuru ri agiko ni tu tari ungiuria minister wa githomo umuria atiri ni ciana cigana ciekire kigeranio nioi ungimuria ciana cigana cia primary Kenya nioi tondu turi ni tuna director a githomo agiko tuna maundu macio mothe ri niki haha turitinda tukiuga tota kuga atiriri ati ni urenda guka na niigua andu makiuga atiriri kai utangi tiga kunengera thamaki unengere ndwano haha niguo turauga handu ha gutwaraga raini ri ugitweaga basi nigetha uhurirwo ruhiri ati ni tuteithirie muno ri na mbeca ici no citu ri ki utangika atiriri mbeca ici cioyo ciothe ciekirwo gikabu kimwe mwana waku ri agithie guthoma ri athie tuhu na nikio urona kindu gigwitwo funding model yarehithe thina na riri yari njega funding model yarehithe thina na riri ni kuri kindu gitagwo means testing ri ni akuga kumenyeke we Njoroge uhoti waku no mundu ri ororio ri ciuria ri ni mwanake akahenania mwanake na muiretu Njoroge mwanake uyu ri ni form araihuria na araihuria haria university akihuria hau ri marigainie na mwanake ungi haha na hena muiretu wi haha ni tene na ni njui ni andu aingi muno ri ungirirwo uthie Githĩi ri ona umuthi ungira mundu athie Githĩi ri yehithaga ona bebe ri ndagukua na kiondo au kuona na kabagi kega nigetha ndakioneka tari Githĩi arathi kweli ngato sikoreira maundu-ini mamwe yini no nginya kuina kabagi kega nigetha ndugakioneke ta kwina thina muno ona tari means testing ino ri mwana orio ciuria ri akahenania akorio nyumba yanyu ri ni yake ugeire tukeha ndingiuga itu ni ya ndoro na kaire tukeha kwina thina uriku agiko nginya maitu
akiruta mbeca haria Ndenda igwetwo ri toni nini ri niki kiratuma ati muriu ere muriu athi hari ne aguthii kuga atiriri na gwitu ri ni kwa ndoro ng'ombe mwina cigana twina ng'ombe igiri ni turi ngari ni turi ki no gukio bandire tari yaku ugaikio bandire tari yaku niki tondu wa this question kiuria giki kiagirire kurio mundu ugwitwo headmaster wa shukuru iria mwana uyo umite headmaster niyo muno tondu niyo uri hota kuriha arafu uthie ihurio ni cibu no ahote gucokia kiuria kiu tondu niyo ndai na thina ni akwenda koguo ri nikio funding mundu ni rarihire thina urakora mundu ikirio bandi tari yake na tio agire kandi turuka ningo gwitari mo tureriria uhoro wa matho maria tuhitukitie no tugacoka hakinyira ha implementation ri tukamahũthĩra taruo na cana undigo ndegwire thina mugo munene no nginya hari ha implementation na nginya uhoro wa kuongania mbeca no nduyo na cana tweritwo atiriri we na wari oguku ati NHIF ri turihaga 300 tukirwo ino yoka ri turirihaga raithi riu akora mundu ri arariha thaithi muno ri ni arariha mbeca nyingi muno ukakora ni arariha 1,500 ugakora mundu agacoka akerwo atiriri ugiuka nigetha uingira thibitari ri ukerwo rehe mwaka mugima ugihota kuriha mwaka mugima na maoni kuriha 300 asante mathaa maitu ni mathira mundu ndero ngogeyire mwarimu Njago ni akena Dr. Kamau Alaneti ajira ni athoma maundu maingi muno ehari Alaneti Wangonyo ehari Kiambu mena mamu wa gwitwa Wagacerũ ri maranjira ni mathoma maundu maingi muno megie uhoro wa thirikari na murutire wa thirikari no uhoro ucio wa kwitukia mawatho tondu kira twikite ithuĩ turi Kenya ri cokete rimwe guthi kunegena no twibite kumenya the nitty gritty taru twamenya uhoro wa watho twamenya ati watho ucio wacokio kana ugo twari igoti-ini andu makienda urugamio na ni murugamie kwina stay order ri ni wata gwaterire tondu wa gukoro ndwarumirire mutaratara wa gatiba ndenda uge horo na tuhe parting shot mathaa maitu ni mathira itha ndige kama una mundu gitwo Kahura undu wa mbere reke njuge ni njokeria andu Laikipia ngatho ni undu wa gukorwo maki support na ni masupportaga muno na ngamera ni ngumunyitira muno na ni tuku make sure ni twa hurana muno nigetha mbeca iria citu ciumaga guku national government ciuke thiini wa county itu na igo on time tondu kuga ni turarehe mbeca no nginya ikinyage on time na gukinya on time ni thirikari nene itikire mbeca cia county ithie county iria ciagire uko igikinya cia gukinya on time ukorira watu na watu mutheri na kwa hayo mengi machache nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asinsa hata mimi John Kenywa, asanteni sana. Inshallah sene mucio ni mundu gwitwo senator wa kundu gwitagwo kuria kundu gwitwo Laikipia na maragia githweri mena senator wa kundu gwitwo kana senator wa Kirinyaga ugwitwo Murango na ningena muno hindi ngona makidebate no ngwitagwo Stewart Matsayo wakuria gucia ni Kilifi maragia githweri thaa ciothe ungithie bunge ya Senate na ndiwega ngwire mu Kenya by the way ugathia gukirorera Miss Wandeno ikiaririo maundu ma bunge nyoka nginya twambie kumenya nginya mitaratara tene tutiratindanagirira na mohoro ni turerorera mohoro no nginya twambie tumenye andu ara mareha mohoro na ara maragiria maundu maya mundu arutaga mswada wake atia kana mswada unogikorwo na private bill kana wita mu Kenya wende gutwara kaundu tarakenia ungika atia no ngihota gukinya undu ucio kuria bunge-ini na njira ihana atia reke turekerie hau nigetha Kamau akang'ethe ndo na thaa ciake ni ciakinya nigetha macoke hana mundu Fred Kahura wa Golden Dreams mari uhoro wa wendia na wigithia wa ngundu ni tonjora wa githinjiri tunene muthenya wa rucio hindi ya watafare na inoro citidia wega. So I feel very good working here because I trust this because I have enough skills for working. At the same time, this job has really helped me a lot because what I get from here, I pay my own rent,